Kwa ihinda rĩa mĩaka 6, Precious Wanjiku kuma itũra rĩa Ngegũ kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo na thĩna wa gũthiĩ kĩoro kĩnene, thĩna ũrĩa aciarirwo naguo na ũkoretwo ũmũritũhĩire we na bamĩrĩ yake. Thĩna wa Wanjiku wamenyekire arĩ na mĩeri 8 kũrũmĩrĩra kwaga gũthiĩ kĩoro kĩnene kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2, no na mathiĩ thibitarĩ thĩna wake ndwakũrĩkanaga. Komino nĩ kĩoro he ndawa iria twakĩonete rĩngĩ ya gũtwĩkia he nyamũ ingĩ ciĩkagĩrwo na gũkũ thutha o icio no rĩu thĩna ndũrathira. Rĩrĩa ambĩrĩirie kũimba nda nĩguo gwacokire kũmenyeka njĩra ya kĩoro yarĩ njeke na kĩrĩa gĩabataranagia nĩ kwaramio ũrĩa kwagĩrĩire, na hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti gũkĩyumĩria thĩna ũngĩ ũrĩa wehĩrĩirie makĩria. Ngĩona rĩu mwana ũyũ temperature ndĩrahũa. Ndawa twĩnacio nĩtwakĩhetwo ndawa cia temperature, no ona wamũhe temperature ĩno ndĩrahũa. Araikara akĩhiũhaga ũtukũ, ndangĩkoma wamũhe ndawa. Kũringana na ithe matieciragia thĩna ũyũ nĩ ũkũmateng'eria na gĩkĩro kĩnene ũguo, agĩtarĩria matarirwo nĩ njũhĩga cia ũrigiti atĩ mwana wao abataranagia gũthĩnjwo nĩguo thĩna ũcio ũkinye mũthia, no marĩhi ma ũrigiti nĩmo makoretwo mamagũmĩire, kuona nĩ athĩnjĩtwo maita makinya merĩ. Arĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ mũno na kĩũndũ traumatizing. Nĩangiatuire gũthiĩ kĩoro akagũrwo kana akararama mũno. Ona kwĩ mũthenya ũmwe amũririe, mbona mnafungangwa pampers na mimi sifungangwi. Rĩu ũcio mwana ndambindirwo rĩu kũmwerethera tondũ onaga rĩu ũyũ mwana tarĩ we wĩna mahĩtia. Nĩ kumana na thĩna ũyũ Wanjiku acũngĩrĩirio gũthĩnjwo nda nĩguo kĩoro kĩhote kuma, na kũringana na nyina rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ kumana na thogora wa igũrũ wa mbeca iria hũthĩraga kũrutĩra kĩoro. Kanyamũ gaka rĩ ti kanyamũ ũngĩhota kũhura wega gũkũ thĩiniĩ ndũge gũthera wega, koguo kangĩhĩtia gaikare, koguo no gatigwo na tũkĩoro tũigana ũna tondũ ũngĩhota kũgĩgathambia wega ũkahura tondũ nona ũrabucĩria na igũrũ ũguo ũgaikũrũkia kĩoro gĩgoka gĩkaumĩra haha, ũguo gatingĩikara ihinda iraihu tondũ nĩgekũnunga nĩ ũndũ wa kĩoro gĩkĩ gĩtigarĩte. Twauma thibitarĩ gũkĩgĩa na mathĩna mangĩ ningĩ mambĩrĩirie gũka. Mathĩna marĩa mokaga nĩ marayumĩire ma kĩoro rĩ nĩ macomokaga, magacomoka maraihu na makaimba na makambia kura thakame. Mĩthomere yake nayo ĩkoretwo ĩrĩ ya mĩtangĩko mĩingĩ, amu mũciari no nginyagia aikare agĩthiaga kũmũrora thukuru. Wanjiku agĩtarĩria ona nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ wĩra amu no nginya amũtangĩkĩre. Kũhota gũtake measures iria ciagĩrĩire gũtekwo nĩgetha kanyamũ gaka gacenjio. Rĩu tũkona kaba tũikare nake gũkũ nĩgetha tũmũtĩkĩre ĩrĩa ĩrabatarĩkana for now, na tũgĩtĩkagia Ngai atĩ nĩ egũthondekwo na nĩ ekwagĩra na nĩ egũcoka ta ciana iria ingĩ. Nĩ kumana na moritũ maya bamĩrĩ ya Wanjiku ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao ahote kũrigitwo na makĩria ya mothe ahote gũthiĩ kĩoro ta ciana iria ingĩ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria mwana ũyũ no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0724 337 703. Rĩtwa nĩ Francis Mugo Karanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.